riboti ya watho wa kĩgĩna gĩa thirikari kĩa mwaka wa 2023 nginya 2024. No mbere yo studio tuna Mheshimiwa Amos Mwago mũmbunge wa Starehe tukihutia maũndũ matiganĩte megiĩ watho ũyũ ũndũ ũmwe na itũra rĩake rĩa Starehe. Mwesh he mũndũ etagwo Kamangũ na wa kũrĩa Starehe nĩ akũgeithia na tũgĩthiĩ break-inĩ ndakorwo ndakũhutĩria wĩcirie ũhoro wa one man one vote one shilling. Ũrĩa meciria-inĩ manyu ũhoro ũyũ? Ũhoro ũyũ niĩ ndĩ ta mũteti wa Nairobi kwanja nĩ ndaũnyita mbaru mũno tondũ nginya Starehe ta constituency nĩyo ĩnahoria kura namba 2 thĩinĩ wa bũrũri. Ĩnahoria kura 180. Ũngĩrora rĩu andũ acio othe ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũramaheaga basarĩ ũkona thĩna ũrĩa twĩnaguo tondũ basarĩ iria tũraheo ndũngĩhe andũ makĩria ma kiwango fulani. Ũgakora atĩ he ciana nyingĩ mũno itarathoma tondũ kĩgĩna kĩrĩa tũraheo na gĩa CDF gĩtirahota gũkinyĩra andũ aya arĩa aingĩ. No athiĩ ta na kũrĩa North Eastern kana kũrĩa kũngĩ ũgakora nginya constituency na andũ 10,000. Koguo mũndũ ũcio nĩ ahota nginya gũthomithia ciana cia andũ acio othe. Warora population ya twĩnayo ithuĩ twĩta andũ a Nairobi no tũra support mũno ũhoro ũyũ wa one man one shilling one vote tondũ ta rĩu population ya Nairobi nĩ 11% ya bũrũri wothe andũ othe me Nairobi. Koguo no nginya andũ aya nginya revenue distribution ĩngĩhũrwo kũringana na population ya andũ. Ũhoro wa kerĩ ũngĩrora kĩrĩma-inĩ ona ũngĩrora ũrĩa andũ maraikirie kura andũ nĩ aingĩ mũno kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Constituency ĩrĩa ĩna andũ aingĩ mũno nĩ ya Ruiru ĩna 214,000 voters. Mũndũ ũcio akĩheo kĩgĩna gĩa CDF kĩiganie na mũndũ wĩna andũ kura 7,000 kana 10,000 no mũndũ ũcio nĩ arahinyĩrĩwe mũno. Na nĩkĩo ũrona nginya harĩa nĩ harĩa na gĩcanja marĩa maraheanaga basarĩ nginya he mũndũ wakuire. Ndarikana kũrogano kau. Ũgakora ningĩ andũ ta rĩu andũ gũkũ Nairobi andũ aya a Nairobi gũtirĩ handũ mũndũ arategemea kũhanda kahũa kana iria handũ ararĩma kana cai. Mũndũ ũcio nĩ arabatara incentives kuma he thirikari. Koguo mũndũ ũcio nginya resources ciake nĩ very limited. Koguo angĩrorwo through mũbango ũyũ ithuĩ nĩ tũra support mũno. Niĩ makĩria ndĩ ta mũndũ wa Nairobi tondũ nĩ njũĩ mathĩna marĩa andũ tũmaragerera. Haya good. Ũhoro wa nĩ wari ũhoro wa kĩrĩa wa basarĩ nĩ ũraheanire? Nĩ tũraheanire basarĩ. Mũraheanire ta kĩgĩna kĩigana atĩa kana mũraheana cigana atĩa Mwesh? Tondũ wa gũkorwo atĩ twĩna andũ aingĩ mũno Starehe tũrakorwo tũkĩheana cia 5,000. Nĩ gũkorwo atĩ twĩna andũ aingĩ mũno marabatara basarĩ icio na niho tũrarehe ũhoro ũcio wa one man one shilling one vote. Tondũ ta rĩu ũkĩrora tũraheania kĩgĩna gĩa kuma 50,000,000 cia basarĩ. No rĩu ũngĩrora kũndũ kũngĩ milioni icio 50 nĩ gũthomithia ciana icio ciothe. Ũngĩthita kũruta na gũkũ Wajia ũgakora no mahote gũthomithia ciana nginya university. Amwe nĩ maraheana nginya basarĩ ya 20,000 30,000 tondũ mena a small number ya ciana iria marahota gũthomithia. Koguo ũhoro tũngĩhota kũhĩmbĩria twĩta rũrĩrĩ kwanja twambe tũhũranĩre kĩrĩa gĩ gitu tondũ ithuĩ aingĩ na nginya magoti marĩa mothe ũraigua na nginya economy ĩno ithuĩ tũtagĩkorwo tũkorwo tũgĩcontrol more than 60%. No hĩndĩ ĩrĩa yoka nĩ ngayano ũgakora rĩu arĩa makorwo makĩbenefit ithuĩ andũ aitũ nĩ tũrakorwo nĩ tũrahinyĩrĩrio. Nĩ mararia ũhoro wa equal distribution kana equalization no hĩndĩ ya contribution mũrigo ũrĩa ũkuithagio andũ aingĩ mũno nĩ ithuĩ. Koguo nĩ Ndereti tũrabatara tũikare in house twarie tumenye the way forward ũrĩa na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩgaya keki ĩrĩa harĩa nĩgetha nĩ tũhote gũthomithia ciana ciitũ. Nĩguo. Haya Njaũ kuma Ngara aranjĩra ũhoro ũcio wothe Mheshimiwa Mwago waria nĩ ũhoro wa ma na ũkinyire oro hau nĩ tũkwendete. Kuna mtu mwingine alisema kama saa hii hawajamanage taxes zenye ziko saa tuna expect hiyo ya leo ndio wataweza. Na ukiulia aroria hemu ndio kumenya uhoro wegi Park Road College ni mzazi kutoka pande hiyo alenda kumenya uhoro wa Park Road College nikulekero takiu he college hau ni amuike ni arauga NTTI ndio kani aramanisha todo atirikita Park Road College no he college hau NTTI na ndio aroria kiuria
kĩgie ona nĩ ndinanyita wega ona guonete Parkland College gwĩciragia nĩ ũndũ ũngĩ ndagĩkora ndatarĩrio wega kono ũtũme kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ hihi no tũnyite ũrĩa ũroiga he mũndũ ũranjĩra rĩu we Amos Mwago nĩ waingĩra gĩkabũ kĩmwe na Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba gĩa gũbinga finance bill 2023 rĩu mũrĩ Agĩkũyũ arĩa njiguĩte mũtarenda ũhoro wayo ũgwĩciria yagĩ marakira nĩkĩ ngwĩciria amwe nĩ marakĩona kũrĩa ĩngĩkĩmateithia no ũrĩa ngũkwĩrĩte andũ amwe marakira nĩ gũkorwo atĩ hena mĩkana ĩyo mekĩrĩirwo hena andũ aingĩ mũno tũngĩkorwo twĩ honest mararega na bill ĩno tondũ andũ aingĩ nĩ mena feeling ona ũngĩrora ngathĩti-inĩ andũ arĩa mararega nginya a 90 ni over 90% ona survey ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo iyo ĩrĩa ĩrĩga kũrutwo iyo ĩronirie 90% ya andũ matirenda ũhoro wa bill ĩno as of now kono ukorwo thirikari yambĩte kwĩhe ihinda ĩkũrie uchumi no ĩrehe maũndũ macio tũmarĩrĩrie thutha-inĩ okay he ũndũ gũkũrĩtie na ndiganĩirwo ningĩ ũhoro wa andũ akũrũ mbeca ciao nĩ maheagwo starehe nĩ nginyaga kana gũti program andũ akũrũ a taũni mationa kĩndũ nĩ maraheagwo nĩ hararĩ na program me registered tondũ guothe nĩ moetwo data yao no flat makoretwo mena mateta mũno mbia icio itiramakinyĩra na tũgakorwo twĩna ciũria nyingĩ mũno tũgakĩgeria gũthiĩ kwa social protection kũũria ciũria icio no tũtirĩ tũragĩa anja clear tũrakĩrwo thirikari na mbia no tũgĩetereire tuone future ya mbia ici kana mũbango ũrĩa thirikari ĩgũgĩbanga. Good. Haya, Philip Kamau wa Zima One Can Stage ya bodaboda arenda kũmenya atĩrĩrĩ we ũgĩthiĩ kũrĩa mbunge ũmũthĩ rĩ gũthiĩ kwarĩrĩria watho ũyũ ũkorwo ũtongoretio nĩkĩ ũkũgaidwo nĩkĩ wa mbere kĩndũ kĩrĩa gĩkorwo kĩkĩni guide noguo ndĩrakwĩra nĩ woni wa andũ arĩa ngoragwo ndongoretie astarehe wa kerĩ nĩ ngũkorwo ngĩtongorio nginya nĩ gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo na analysis ĩrĩa njĩkĩte ndĩ personal ya ũhoro ũyũ wĩgiĩ bill ĩno tondũ ndiraria ũhoro wa wĩgiĩ ũteti haha ndĩraria kĩndũ kĩrĩa ingĩrora ũguo na ngwĩre atĩrĩrĩ ka experience karĩa ndĩnako kanini ũndũ ũyũ tũngĩhĩtũkia impact ĩrĩa ũngĩkorwo naguo nĩ ũkorwo hena impact nene mũno ta ũcio nĩ mũndũ wa nduthi rĩu maguta mahaica ndio magwĩka atĩa tondũ maguta me182 hongererwo 8% maume 16 mathi 8% impact ĩrĩa ĩgũkorwo na nginya biashara yake as a person nĩ hakorwo hena challenge nene mũno tondũ harĩa arathiĩ akarĩhia igana rĩu no arĩhirie merĩ kana 150 na nona rĩu andũ nao nĩ magũkĩona rĩu rĩ ona kaba gũgĩthi magũrũ tondũ arĩrĩ mũndũ ũcio akorwo mbia icio nĩ ciaingĩha na acoka ingĩra supermarket mũtu naguo wĩna goro cukari nĩ atigire kũnyua rĩ nona nĩ gagũkorwo hena crisis nene mũno ona nduthi ĩyo okĩoete na roni rĩ nĩ akũremwo kũmĩrĩha haya Mũndama aroiga no nginya nyũmba ciakwo at all cost oya kũrĩa Nyĩrĩ atego Mũndama Nyĩrĩ arau at all cost ici nyũmba no nginya ciakwo na Mheshimiwa atige gũkorwo double speak tondũ ũhoro wa kuga mũtira support bill ĩyo nĩ double speak kũringana na Mũndama kũrĩa Nyĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ maoni make na nĩ maoni mega macio tondũ no akorwo we nĩ contractor rĩngĩ akĩruta wĩra wa gwaka nyũmba icio nĩ akĩrĩ na ka project no tũrenda kũrania atĩrĩ ona igĩakagwo rĩ priority itũ nĩ ĩrĩkũ na nĩho kĩũria gitũ kĩrokĩra tũtirarega nyũmba ciakwo no priority as of now nĩkĩ nĩguo nĩma haya toria Mheshimiwa Mwago ũhoro wa free wifi ĩrĩa ekĩrire City Market with the ICT cabinet secretary earlier this year. It is now not working. Free wifi ya mweri wa ĩrĩ mwaka ũyũ na ndĩraruta wĩra kũrĩa City Market nĩ tũkoretwo na challenge ĩyo tondũ nĩ twekĩrire mũbango wa thirikari promise ya thirikari nĩ yarĩ atĩ nĩ tũgwĩkĩra wifi thĩinĩ wa mathoko na togũo gwĩkĩrirwo nĩ gwĩkĩrirwo kũu na marigiti no rĩu challenge ĩrĩa twarĩ nayo
nä iracokire kwiyumiria na nikio rona mubango ucio ni warugamire gutiari na proper research ya hardware maintenance tondu riu tugwikira wifi wita mubango wa thirikari icoke riu ni haga mundu kuman kana kumenya uria areka maintenance na hau niho twina thina na ni nyandikire marwa CS Oalo ngamuria riu ri na nikio twambire kurugamia tondu twendaga twikire muthurwa twarikia gwikira marigiti twikire muthurwa twikire karioko no twambire kurugamira nigetha twambe twikire mikakati iria turamenya atiri ni kindu gikorwo sustainable neguo tutigakorwo twekira o gukenia manifesto kana gukenia andu gukorwo riu twakinyata hau no ndokurema athengi mucima riu gwenda ugie horo tondu ndona ndeko yothe ni tukorwo tugithie bunge nikuo Ndereti ya watho wa kĩgĩna ĩratanywo kwanjĩrĩria ihinda-inĩ orothe na nĩngũkenda nayo ũgĩthiĩ kuo ũkĩmake contribution yaku gwĩ bũrũri na ũkĩ-exercise right yaku ya gũikia kura ona tuĩka ndaigure mũkorwo mũkĩrora ũrĩa mũraikia kura ici he mũndũ wĩ handũ ikaire thĩ akĩandĩka mwago aikia atĩa gathoni wa mũcoba no cio ti ũndũ ũngĩtũmakia tondũ ũngĩrũgama na ũma ndũngĩkorwo wĩna guoya nĩguo niĩ nyambe njokerie andũ acitarehe ngatho nĩkũhe kanya gaka gako mũtongoria ndita mũtongoria wanyu nĩ ngenete mũno nĩ nginya support ira mũkoretwo mũkĩhe ona mũtongoria nĩ akorwo nĩ endaga akaheo support na akaheo ihinda arute wĩra na niĩ nĩ ngũkĩmũrutĩra wĩra na njĩra njega na thiĩ na mbere nginya kũmwakilisha o wega njoke ngũcokerie Kamau nĩguo ngũcokerie ngatho nyingĩ mũno thengiũ mũheci nĩ gũkorwo ũkĩenda kũhe kanya gaka ngagĩkorwo gikiariria bururi ni kaundu ka mwanya muno tondu na ndimbe unjithi ni urona ni wina wendi wa kuigua be unjithi andu aria mangirehe ugaruruku thiini wa utongoria to mundu uguka erwa ati arore na guko karoraga na ku niturabatara andu aingi muno makorwo me independent minded mundu ureciria na akaruta murugamo wake nigetha bururi uhote gukura nigetha tucenjie nginya uteti wa bururi uyu tukorwo tugithie na mbere gucokerie ngatho cia mwanya na andu a Royal Media na gutuhe space ino ya gukorwo ati turahota kuruta maoni maitu na njire ya Kenya ithuĩ no tuguthi na mbere kurwira interest ya Kenyans haria thirikari eka wega tutiku hesitate tukuga tari uguo marahurana na uhoro wa unyu wa njohi turahunyita mbaru muno tondu turenda nginya imwana citu cikiehere nginya uhoro ucio wa dawa cia kulefia na uhoro ucio wa kunywa no turakimera na tukiheragia na kiacio kuuri ni turabatara no tumethere mawira ya mundu ona atiga kuingira dawa icio ri agakorwo heka undu kangi areka nigetha gakorwo sustainable tondu andu aingi maranywa ni undu wa depression ici koguo solution ile ingikorwo njega biu ri mundu no amuhe wira koguo no amuima nginya mathaa ma gukorwo indo no ni turarwa na njohi muno ona kuria gwitu starent tugite ithuĩ tutirenda uhoro wa kwendia njohi kuria mathoko-ini na kuria kungi njohi cia ibango icio ni turahurana nacio ni tunyitanite na DCC na andu aingi muno nigetha tugerie gukigacirithia nginya rucio rwitu good na ndero ngugethia na mundu gwitwo Morgan Ibogua Muhesh wa haria Pangani arajira Kamau ngeithĩria muthuri ucio muno ogwitwo Amos Mwago warora ari tondu kuri muyuthi ri na ni wega ati ai mureige yuthi ritare nguciria rucio ruria rwagwa rwa yuthi ni rwakinyire mureige muno kuria bunge-ini urona rucio rwakwa te rwakioteti miakeroka miakeroka ndirenda ngoro ngithondeka space yakwa thiini wa national politics naguo na nindirahoya muno nginya ruri rwitu rwa Gikuyu andu macokanire muno nigetha tukorwo tukiaria kimwe tukarora hamwe na tukarugamira ihoto iria cingihota guteithia andu aitu tondu tha ici ungirora tutikire haria gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa presidency no ni turabatara tukorwo tugicokanire nigetha tugakorwo tugitetera andu aitu nigetha nginya mituri ya wegacire naguo turakihoya Ngai muno gituhe nginya direction thiini wa uteti witu tondu ithuĩ tutongoragio ni Ngai haria gutukinyia gĩciaca ri no turorete no twi ready kuingira space-inĩ ya siasa cia kĩbũrũri nigetha tugitware mateta ma andu aitu maiguike Kenya ngima asante thengi muno ucio ni mheshimiwa Amos Mwago mubunge wa Starehe riu mheshimiwa no gwetikire tondu na speaker wanyu ni aingira no gwetikire ugithi kuria bunge nigetha
uthio geikie kura yaku kana ukiana woni waku Mororeri rucini ruru turathie mwekwe nginya bunge-ini ya bururi nikuo kurariririo watho wa kĩgĩna tuguthie kuo thutha wa ihinda ritari haraya mbica icio urona ni cia imwe kwa imwe kuma bunge-ini ya bururi imwe cimwagori utanathie we wikaraga ha gĩtĩ gĩaku gĩkoragwo ha gĩtĩ gĩakwa gĩkoragwo mwena ũrĩo okay mwena ũrĩo wa guoko kwa speaker guoko speaker gũkoragwo guoko kwa ũmotho ũcio nĩguo mwena ũrĩa wa opposition left side ya speaker ni opposition nĩguo ũkoragwo hau ni neho mwadumire neho mwazikirie nĩguo okahinya hekanyamũ mũhinya nĩgetha speaker eke ate hega kandi mũndũ aingĩragia wacoka ũgakĩhinya ũgakĩhoka mweke warie mune hahukaga wero now Mr. member for starehe nĩguo wahuka kana kwa wifagite kora wifagite totally unaona rĩu ũngĩnjũria kĩũria kone rĩu tũrathi kũria horo wa finance bill he maũndũ marĩa njũĩ na tene reke ngwĩre kamoni kwarĩ kwega mũno nginya argument iria ciarĩ kuo bunge na nĩ wega njuge ũũ tondũ wakoraga atĩ andũ makorwo mebangĩte mũno andũ arĩa moĩ maũndũ ma finance ta rĩu mangĩkarire ũhoro makaheo chance rĩu speaker nĩ aroraga mũno tondũ speaker tene nĩ marĩ impartial nĩenda kũigua Kamau ena experience ya broadcasting rĩu mũswada ũngĩkorwo no broadcasting Kamau akaheo kamweke arie no rĩu thaa ici nĩ ũrakora hakiri o tũmaũndũ tũrathiĩ ũgakora he andũ maragĩkinyĩrĩrio hanini matikaria arĩa makĩrĩ na kĩ arĩa mangĩandandũra andũ meciria mamenya mwago nĩ economist na nĩ accountant ũyũ nĩ ekũhũra ũyũ nĩ ekũhegia yangĩ koguo ũcio tũtikwamba kũrekarie ũkwamba kũrehwo kĩrĩa sorry ndindĩko nĩmo maũndũ marĩa mekuo no rĩu rĩ nĩ njũĩ ite maũndũ makorwo magira no nginya space itũ ya kũiguo no nginya tũiguo hatirĩ nganja rĩu hende by then tuona kũrĩa bunge angĩmataragia kũu bunge no gũkira kana kũringana na higinya na mũmbĩre wa mũndũ mũndũ akweti wa kwaria ũkarigwo athurirwo atĩ andũ makoragwo me ngũrani andũ angĩ mata prefer gũkorwo me vocal okay rĩngĩ mũndũ nĩ akĩrĩ o strategy ciake mwana magakorwo rĩngĩ mũndũ ndakĩrĩ na idea kĩndũ kĩrĩa kĩrario agakĩona atĩrĩrĩ ekirĩre handũ akĩarie opposite rĩu rĩ tondũ inyuĩ mũrĩ Azimio are you friends with Makenya Kwanza nĩ mwaragia nĩ mũnyua cai hamwe kũu bunge yani nĩ mũikaranagia kana mũrirĩtaga atĩa na andũ acio kana nĩ inyuĩ mwe gatutu kanyu mũkĩnyua cai harĩa na gatutu kao harĩa mũikaranagia atĩa thĩinĩ wa bunge mũrĩ aheshimiwa maumĩte kabira tofauti kũndũ tofauti na ciama tofauti ũndũ wa kũmakania mũno na no nyende Akenya mamenye ũũ andũ aingĩ marĩa makorwo mĩene ĩno ĩrĩa ya kĩũteti gũtirĩ ũthũkoragwo gatagatĩ wa bunge andũ maikaraga ta ũrĩa andũ maikaraga cukuru ta rĩu ona niĩ arata akwa arĩa aingĩ mũno nĩ arĩa me Kenya Kwanza na nĩ tũikaraga ũguo tũkaria na nĩo tũtindanagia nao tondũ no ngĩrora gĩko ingĩ magĩkũrĩ mwena ũcio na nginya andũ angĩ kabira ici ingĩ gũtikoragwo no ũthũ ũcio wendaga kwenderio andũ gũkũ ground na nĩ hona harokĩra mahĩtia tondũ mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ mwananchi wa kawaida rĩmwe nĩ athiaga agakorwo ena marakara maingĩ ona makorwo nĩ maũndũ ma kĩũteti na nĩ tũbatiĩ kweheria meciria maitũ hau tondũ atongoria makorwo mendanĩte na magakorwo mateanĩte mũno na amwe nginya marutithanagia biacara nĩguo ũtarĩ ũhoro wake tondũ biacara rĩrĩa mũndũ kone idea ĩrĩa marenda kũruta rĩ andũ mokaga makanyita na nĩkĩo ona nginya hĩndĩ ĩrĩa marenda kũhĩtũkia miswada ta kuongera mĩcara makorwo manyitanĩire mũno gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo makĩrũĩra hau kĩndũ kĩrĩa kĩmena common interest rĩu nĩ wega ona ithuĩ kũrĩa mitaani ona tũkĩhũra siasa tũtigaciĩkĩre ngoro-inĩ mũno tondũ thaa ici nĩ ũgũkora tũkĩhũra na mũndũ fulani hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gĩthurano gĩoka twĩ kambĩ ĩmwe o ũrĩa Uhuru marĩ na Ruto 207 Ruto marĩ na Raila 2013 rĩu maũndũ magĩ ũteti-rĩ ti maũndũ ma kũiga ngoro-inĩ nĩ maũndũ macenjagia nĩguo rĩu
Ũrũrũ ũcio wĩna andũ gũkũ agĩkũyũ itũrĩ nĩ ũrabatara ũthire tondũ maũndũ maya mathiaga macenjetie. Kamuco biũ na gũtuĩka nĩ tũgũcoketie ngatho nĩ kuma tũkumaga rĩ twamba gũcoka rĩ ngwĩrĩ nĩ mũndũ tu njetĩkĩria ũrenda kũmenya ũhoro wa status cia thoko ya Muthurwa. Ũhoro wa thoko ya Muthurwa mheshimiwa ũkinyĩte ha warĩkia na kĩu no kuma tũkuma. Thoko ya Muthurwa niĩ ndĩ ta mũmbunge nĩ he observation iria ingĩkorwo nacio no nĩ na limits tondũ thoko ĩyo ĩ under county government na he project iria ciekĩrĩtwo he handũ hakagwo stage he kũndũ twarĩ tu development twarĩ kuo twekagwo nĩ NMS na rĩu kuma NMS yathiĩ rĩ thĩinĩ wa county ndĩrĩroera project iria ciatigĩtwo nĩ NMS na nĩ Ndereti tũkoretwo twĩ nayo na governor tondũ nĩ tũrageria gũ push mũno to project ta thoko stage icio cihingũrwo nĩgetha thoko ĩkorwo ĩ functional. Nĩ ngoretwo ngĩka very minimal tondũ ingĩingĩra mandate ya county. Rĩu he andũ ndĩrathire ndĩramathondekera kageti ndĩrageria kũhingũra thoko tondũ nĩ hararĩ na handũ hatarĩ na access ona he andũ hangĩ hararĩ henjeku mũno bara na kũu ti gwakwa no nĩ ndĩrathire ndĩramaitĩra ona maram ndĩrageria gũteithia nĩ tũkorwo na thĩna wa garbage thĩinĩ wa Muthurwa na nĩ tũgeretie nginya gũkorwo tũkĩji involve mũno gũkorwo twĩna coordinator setũ kũu arĩa marageria ku address issue icio no ndĩte mũmbunge no njĩkire oversight ku follow up ndingĩhota kũingĩra mũno wĩra wa governor mũno tondũ ndingĩenda tũkorwo he handũ mũkũrũa tondũ rĩrĩa ngũingĩra mũno nĩ gũkũhana ta rĩwe ndĩrahũra na tondũ tuna nginya local MCA nĩ tũrenda nake akoera ũndũ ũcio akaũtindĩka serious tondũ thoko ya Muthurwa nĩ thoko ina potential nene mũno ĩngĩfixwo wega ina potential nene mũno ĩngĩfixwo wega no concern icio oguo mũndũ ũcio aciraise nĩ ngũ follow up na director wa markets na relevant bodies ginya governor nigetha to address ũhoro ũcio wa environment ya Muthurwa ithondekwo once and for all. Nego thank you andũ mahote kũhũra biacara thengi mũno mheshimiwa Amos Mwago kũrĩa starehe moigaga I'm on your best. Asante sana thengi mũno tũkinye Ndereti hau nĩgetha mũheca ngena ihinda rĩa gũthiĩ bunge onake agaikie kura yake kana akaheane mũgambo wake kũrĩa bunge igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna. Na ndĩrona mheshimiwa ta wĩna ũndũ ũkwenda kuga wĩna ũndũ ũrenda kũrĩkia naguo kana niĩ no gũcokeria andũ akwa starehe ngatho na thengio nĩ arĩa matũthikĩrĩria no tũgũthiĩ na mbere kũmũrutĩra wĩra na Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Thank you so much. Asante sana mwĩroreri ngũgũtigana ũhoro ũharĩirio nĩ Wawerũ wa Nyambura na nĩ maũndũ ma mũthenya wa ira ma kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya bũrũri na mũgambo ũmwe kũhĩtũkia mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna riboti-inĩ ĩrĩa ĩratemanĩrio bunge-inĩ ya bũrũri mwena wa arĩa aingĩ ũkĩnyitĩrĩra atĩ ũkahĩtũkio kiumia gĩũkĩte. Ona kũrĩ ũguo mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte atĩ mũbango ũrĩa marĩ naguo nĩ kũhũthĩra njĩra ciothe kũgũithia mendekithia maya tondũ marauga atĩ nĩ mendekithia megũkorwo makĩritũhĩria a Kenya mũtũrĩre. Reke tũigwe Wawerũ wa Nyambura tũcoke thutha ũcio tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya bunge ya bũrũri. ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kumbũka na riboti ya mũico na mũikarĩri gĩtĩ Kuria Kĩmani augĩte atĩ mendekithia mothe ma watho ũyũ hamwe na maũndũ mũgwanja marĩa maratuthũrĩte ũrugarĩ maiguithanĩirio na mũgambo ũmwe. Kwĩ na magoti marĩa marĩ ho within 24 hours na tuga 24 hours gũtingĩhoteka reke twambĩrĩrie na thikũ ithano arabu thutha ũcio no tũke tũgwĩciongerera. Riboti-inĩ ya mũthia ya kamĩtĩ ĩno iruta rĩa marĩhi ma nyũmba rĩcuhũrĩtwo nginya gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana na mwandĩki atinio arĩigananagĩrio iruta rĩake nĩ ũrĩa mwandĩkĩte.
igoti rĩa betũrũ rĩtigĩtwo mũkurũro-inĩ wa gĩcunjĩ gĩa 16, no magoti ma mĩtũngi ya ngaci nĩ marutĩtwo hamwe na ngari cia hinya wa thitima na macini cia gũthondeka thitima kuma kũrĩ mĩrũri ya riũa. Okorwo nĩ zero rating ya fertilizer, ya manufacturing ya fertilizer, zero rating ya manufacturing ya pharmaceuticals, human vaccines, dawa, agricultural inputs, maũndũ ma mothe ma kũ make sure nĩ twa incentivize kana nĩ twa attract iganda gũka gũkũ gwitũ gwĩka maũndũ ma manufacturing. Igoti rĩa athondeki a ibindi cia nenda-inĩ rĩrĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa 5%, marĩhi ma thimũ makagathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 12.5%, igoti rĩa marĩhi ma akombori rĩkagathĩkwo gĩcunjĩ kĩa 7.5%, nao arĩa marĩhagwo mũcara wa ciringi 500,000 nginya 800,000 makagathĩkĩrwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 32%. Arĩa marĩhagwo makĩria ma ciringi 800,000 nĩo mena igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35%. Riboti ĩno ĩhana ũũ, ambunge a mwahũ wa Kenya Kwanza maroiga atĩ nĩ meharĩirie kũmĩhĩtũkia. Nĩ waga gũikara ũru ũmũthĩ, rũciũ tũgaikara wega. Gũtirĩ wa bata wa tũikare bũrũri witũ tuĩke nĩ wathiĩ thĩ, ciana citũ ikaremwo gũikara rũciũ. Kwĩna maũndũ maingĩ mega mũno. Ũmenye atĩ budget ĩrĩa tũkorwo tũkĩruta wĩra na nginya kahinda gaka nĩ ĩrĩa twakoretwo athondekwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũkorwo twĩna budget itũ ĩrĩa ĩrorete maũndũ na rĩrĩa twarĩ kũrĩa Meru tũrekerie maũndũ ma kahũa nĩgetha packaging ya kahũa ikorwo ci zero rated. Gũtirĩ ũndũ tũkũhĩtũkia wa kũhinyĩrĩria mwananchi. Tũkũhĩtũkia maũndũ marĩa mekũhoteka na no tũhote kuga ona thirikari hitũ ĩkorwo twĩna maũndũ marĩa tũbangĩte mawĩra mangĩrutwo tũngĩona nĩ matuĩka hihi nĩ makĩingĩha mũno, no tũhote kũmanyihanyihia na nĩgetha tũhote gũkorwo atĩ mũrigo ndũkũgomera mũikari wa bũrũri wa Kenya. Mũthenya wa kerĩ riboti ĩno nĩguo ĩkwagĩrĩire gũtemanio ithoma-inĩ rĩa kerĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũthenya wa gatano, mũhiũria wa mũcarica mwena-inĩ wa Rĩingĩ Silvanus Osoro augĩte atĩ mũbango nĩ kũmĩarĩrĩria na kũmĩtonyia gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya ambunge othe. Mũthenya wa aramithi nĩrĩo bajeti ĩgathomwo, na ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene wa riboti ĩno ũgakorwo agĩthiĩ na mbere. Na tondũ kuma aramithi mbunge ĩgacokereria cikaro ciayo kiumia gĩũkĩte, mũbango wa kamĩtĩ ya mĩhang'o mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gũtigĩrĩra atĩ cira wa riboti ĩno wacokererwo kiumia gĩũkĩte. Na kwanza tumeweza kuongelesha wabunge kama 50 kutoka mlengo wa minority. Na wamekubali haswa kwa sababu tumeweza kupunguza maneno ya housing levy kutoka 3% kuja 1.5. Wamesema kidogo tumeanza kuonekana kwamba tuko na nia pia ya kuwasikiza. Jambo la muhimu ni kwamba wananchi washatoa maoni yao. Na ikiwa wataisukuma kwa njia yoyote, hii mswada ipite kinyume cha matakwa ya wananchi na kinyume cha pendekezo yetu, sisi tuna njia mingi ambayo tutafuata. Rĩu mwaro wa mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩ harĩ amemba 349 a mbunge ya bũrũri, arĩa mwena wa mũng'ethanĩro ũnyitĩrĩire atĩ gũtekũmakania ũrĩa o mũndũ agaikĩria kura mendekithia maya marenda makorwo marĩkanĩtie na mũbango mũgima wa watho ũyũ kiumia twerekeire. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.